ya Inoro TV. Rũcinĩ rwega rwa tarĩki 5 mweri wa 5 mwaka wa 2025 o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra mwĩroreri wa Inoro TV tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Nĩ kĩgĩna gĩkoretwo gĩkĩhiũhia ndereti gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩru wa kĩgĩna gĩkĩ kĩwatho. Nĩ kĩgĩna ambunge makoretwo magĩtetera na njĩra nene makiuga ũteithio wakĩo matũra-inĩ ndũngĩigananio na ũndũ ũngĩ na koguo gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩteanĩrio, no namo magoti magakiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere mũgarũ wa watho. Na kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kwa ihinda rĩa thikũ 3 ambunge nĩ maratabania mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ marĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩakorwo gĩgĩtĩkĩrĩka kĩwatho na gũkorwo magĩthinga mathenya marĩa mothe magoti makoretwo makĩorota. Nĩ tũkwenda ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ ũtũtarĩrie kana hihi wanagunĩka na tabarĩra o yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF na woni waku nĩ ũrĩkũ. Nĩ ma toguo arĩa mararegana na ũhoro wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩingĩrĩra mawĩra ma county, kana we wĩta mũikari wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa ũngĩkorwo ũrĩ nĩ ũkoretwo ũkĩona atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩgĩna kĩrĩa ta rĩngĩ gĩgũkinyagĩra na njĩra ya ũhũthũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ tũgũkorwo na ageni arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora hihi ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩka nĩgetha gĩtige gũkorwo gĩkĩũrio ciũria nyingĩ ũhoro wĩgiĩ wagĩrĩru wa kĩo. Na mbere ndaya tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie wakamũira tũkũmenyithie ageni arĩa tũrĩ nao na tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ atongoria kuma Kuria Migori ya ithũĩro nĩ makomithĩtie gĩko kĩa mũthenya wa ira kũrĩa president aranyugutĩirwo kĩratũ arĩ mũingĩ-inĩ. Atongoria acio makĩaria mathaa manini thutha wa gĩko gĩa president kũnyugutĩrwo kĩratũ maugĩte nĩ gĩko gĩa kũnyararithia president na nĩ mahoete president ũrekeri makiuga gĩko ta gĩkĩ nĩ gĩa kũmũnyararithia. Na kuona president aranyugutĩirwo kĩratũ kĩu athiĩte kũrugũria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Atongoria aya mamũrĩtie ndagatirike gĩcigo gĩkĩ harĩ ũthii wa na mbere. Sasa kile turakore abantu barambe mbare bagutru patatu kebure narendo tokanto itulirene ngana kamera titugutuna uwamba toito mutumanjigane wa tohuye na tulenge tayari kuimera nawe. Rais, usituogope, usikue mbali na sisi. Uendelee kutusupport sisi kama wamama vile tumesimama na wewe na tutaendelea kusimama na wewe rais wetu. Sisi ni wewe, tunajua wewe ndio baba yetu, wewe ndio wetu, wewe ndio umesimama na sisi. Rais, utusaidie, uendelee kusimama na sisi kama wamama wa Wakuria. Tunalaani tendo ambalo lilifanyika jana. Hiyo mkutano ya jana ilileta watu wote wa Migori County, wengine hata kutoka kaunti zingine walikuwa hapo. Sisi tunataka kusema kwamba isichukuliwe kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu mheshimiwa rais wakati amekuja hapa. Hawa upande wa vitengo vya usalama, they are on it. To the best of what I know, 3 of them have been arrested already. So action will be taken, and they will tell us what happened. Yeah, what happened. And I know security organs are also taking their direction. They should be able to unearth exactly what happened. And once we get to know if it's one leader who organized that against our president, I assure you, he will face the full force of the community. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩ arutĩire mũkana arigiti ona atungati a arwaru arĩa maugĩte makoretwo makĩaga mĩtũkĩ ya gũtangĩkĩra atumia aritũ hĩndĩ ĩrĩa maraheo twana, ũndũ ũrĩa augĩte nĩguo ũkoretwo ũgĩcangĩra ikuũ cia tũkenge. Duale augĩte ikuũ cia tũkenge nĩ ciongererekete mũno, ũndũ ũrĩa ũhotometie na ũgacokia thĩ ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Duale augĩte atĩ thirikari nene nĩ ĩkũnyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra ũthaitĩri wa atumia aritũ, aciari na tũkenge twao nĩ wabacĩrĩrwo. Okay, moto ilianzia kwa nyumba jirani. أحسن الله إليك آيات كاس قرآن كونو أخريي. الحمد لله رب العالمين. آيات القرآن الكريم كا وحنو آخرنا. كبعد عن لها جبر المسلمة ديت هاي نوع عزة تطلق. Both the county government and the national government, where we have high maternal mortality rate in our country, where our mothers, our daughters, our women walk to hospitals and health facilities, and they are not patients. They are healthy, they are happy. They want to leave the facility when they are more happy carrying their newborn baby. Then we are told those mothers have died in those facilities plus their babies. The maternal mortality rate in some counties, health facilities, and I will talk to those governors, it is unacceptable, it is immoral, it is unconstitutional, and it can never happen in modern Kenya. Kũngĩ nakuo bamĩrĩ ithatũ mwena wa Kongowea kaunti-inĩ ya Mombasa citigĩtwo citarĩ na wĩikaro thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũgũmĩra cikaro ciao. Kũringana na aikari, kĩambĩrĩria kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana, no marekwĩra ũracangĩirwo nĩ thitima, ngero ĩrĩa ĩtũngĩtio nginyagia onjoria arĩa biacara ciao cirĩ nyũmba-inĩ icio kũrĩa ona morĩtwo nĩ makiri ma mbeca. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari aya nĩ magathĩrĩirie wĩrutanĩria wa rũhonge rwa kũhũrana na mĩaki mwena ũcio nĩ kũgeria kũhũrana na mwaki ũcio. Komishona wa kaunti ĩyo Mohamed Nur agĩtetia mwakire wa nyũmba mwena ũcio. Ikashika madrasa na kuna matairi kidogo zilikuwa pia hapo kando, zikashika matairi ikaingia kwa nyumba yetu ya mkono kushoto wangu. Lakini magari safaya zimekuja, moja kwanza ilikuwa na maji kidogo na ya pili kaja pia na maji na kidogo imesave, lakini nyumba ya kwanza imeungua kabisa. Sisi tuko ndani ya nyumba tukashtukia tu tairi za waka, badala tairi za waka madrasa yetu watoto wetu wenye wanasoma pia nayo imewaka. Mimi saa hii nimewachwa kwa jua, sina chochote na sina msaidizi, sijui la kufanya. Shida kubwa ni kwamba wakati kama hizo unakuta kurespond inakuwa ngumu, kwa sababu barabara mtu alijenga, mtu ame ile access road ambayo ingewezesha hiyo gari ifike kwa njia haraka, ama hata pale ya kuvuruta maji kupitisha nini inakuwa ngumu. Sasa unaona pale zingine hapo Mombasa watu wanapanda mpaka maukuta. Kwa nini mtu apande ukuta na anatakana kuwa na barabara? So ni kitu ambayo tutaongea kwa county disaster committee, tuweze kujadiliana, tuweze kufungua hata zile eneo duni ambayo wananchi wanaishi, especially the slum areas. We usually have those problems. Na rĩrĩ ambunge marambĩrĩria mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ ũmũthĩ makĩenda kũgathĩka kĩgĩna kĩa NGCDF watho-inĩ. Mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji nĩ akumithĩtie arĩa marenda kĩgĩna gĩkĩ gĩteanĩrio kana kĩneanwo kũrĩ thirikari cia kaunti. Mũkũnji akĩaria arĩ mwena wa Embu augĩte kĩgĩna kĩu nĩ gĩkoretwo na kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ gũkĩringithanio na mabirioni ma mbeca marĩa matumagĩrwo magavana. Rĩu akĩũria mũingĩ ũteithĩrĩrie kũgitĩra kĩgĩna kĩu. Itolewe. Unataka kutoa pesa ya NGCDF kwa sababu haikusaidii, lakini ukikuja huku inasaidia watu wetu kufunza watoto wetu. Let us be leaders that care about the common mwananchi. Kama kuna pesa inaonekananga kila mahali, including hapa kwetu Manyata, ukisonga hapa uepite na hii barabara uende mpaka pale, utapata ICT hub inajengwa courtesy of my office. Ukisonga hapa kando utapata tumejengea chief office. Ukienda pale hii shule yetu pale unapata tuna madarasa tunajenga. Hiyo ndiyo pesa ambayo inasaidia wananchi wetu. Lakini wewe unasema hiyo pesa itolewe. And I want to actually condemn Honorable Raila Odinga kwa sababu ya kusema NGCDF itolewe. Inatolewa, wale watu wanajenga mashule, nani atajenga? Ile pesa inapewa magovernors, hospitali zetu tunajua vile zinakaa. Hiyo ndiyo pesa, na wanapewa pesa mingi kuliko sisi. Ile pesa inapewa magovernors ya kufanya ECDE classes. Unapata zingine zilionekana miaka iliyopita. It is important we support what works in Kenya against what does not work. Na mwiroreri riboti ĩyo ĩrĩa ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ noyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtongoria gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twaigua hau mũmbunge Gĩtonga Mũkũnji agĩtetera kĩgĩna kĩu, na nĩ ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo gũkũ thĩinĩ wa studio. Na ririkana nĩ ngũkwĩrĩte atĩ tũrĩ na ageni arĩa marũgamĩrĩire maũndũ matiganĩte marĩa marahutania na kĩgĩna gĩkĩ na arĩa megũkorwo magĩtũteithia ria kumenya kana nĩ wega gĩteanĩrio, nĩ wega kĩgathĩkwo kĩwatho kana kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩthiĩ atĩa. Harĩa haraihu na niĩ mwena ũrĩa wakwa wa ũmotho tũrĩ na Joyfrey Gĩthitũ, na ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa NGCDF kuma kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Karibu sana kwa Inoro TV. Thank you, ndakena nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni thĩinĩ wa Inoro TV nĩgetha twarĩrĩrie kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa kĩo gĩteithagia matũũra-inĩ kana Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ. Nĩ ũgũtũtarĩria na njĩra ndikĩru ũrĩa gĩkoragwo gĩgĩteithia. Na haha gatagatĩ tũrĩ na Peter Manyeki, ũyũ nake nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa NGCDF kuma kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Karibu sana. Thank you mũno Gathoni. Njĩtagwo Manyeki wa Kĩroco kana Peter, na nyumĩte kũrĩa constituency ya Kĩharũ kũrĩa tũtongoragia nĩ mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro, na kuria ngoretwo ndĩrĩ chairman wa NGCDF kuma mwaka wa 2017. Koguo nĩ mwaka wakwa wa kanana, na nĩ kĩgĩna gĩkoretwo gĩgĩka magegania kũrĩa Kĩharũ, na andũ a Kĩharũ nĩ makenagio nĩ wĩra ũcio na njĩra njega mũno. Alex Reithi, mũrũgamĩrĩri wa mĩbango kuma kũrĩa gĩkundi gĩa TISA, karibu sana kwa Inoro TV. Thank you nĩ kũnyita ũgeni gũkũ, na nĩ njũkire nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa CDF na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa CDF kana kũrora mĩtaratara ya CDF kuma rĩrĩa yathondekirwo kuma mwaka wa 2008. Ithuĩ tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ CDF na mĩtaratara ĩgiĩ mbeca cia mũingĩ na ũrĩa ĩratũmĩka. Thank you. Na ngwambĩrĩria nawe tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ igoti-inĩ mahinda kwa mahinda gũtetia ũhoro wa ũkinyanĩru wa kĩgĩna gĩkĩ kĩwatho, na ũmwe wa maũndũ marĩa mũkoretwo mũkiuga nĩ atĩ nĩ kĩraingĩrĩra ũhoro wa ũgayania wa mahinya gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti. Ta tũthererie nĩ ha hau kĩgĩna gĩkĩ kĩrainganĩrĩra na thirikari cia kaunti. Thank you. Ũngĩrora thĩinĩ wa katiba itũ gĩcunjĩ gĩa 202 hau nĩho tuge kuma 201 gũthiĩ ũguo nĩyo ĩtagwo chapter 12 nĩ yaragia ũhoro wa mbeca cia mũingĩ, na thĩinĩ wa article 202 Nĩyo yaragia ũhoro wa ũgai wa mbeca iria irogotagwo thĩinĩ wa thirikari itũ. Na yaria ũhoro wa ũgai wa mbeca rĩ, yaragia ũrĩa mbeca ciagire kũgaywo gatagatĩ ka national government na county government. Koguo kũringana na katiba, ũngĩrora gĩcunjĩ kĩu rĩ, ndĩrĩ handũ hangĩ ĩkoragwo yorotete atĩ mbeca nĩ ikagaywo na ũndũ ũngĩ. Ciagĩrĩire kũgaywo gatagatĩ ka national na county, nĩgetha o mũndũ agaĩrwo. Akorwo nĩ national government yagaĩrwo rĩ, mathiĩ mathondeke budget yao, mekĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, akorwo nĩ gwaka macukuru, akorwo nĩ mathibitarĩ na indo iria ingĩ, kũringana na mawĩra marĩa mahetwo thĩinĩ wa schedule 4 ya katiba, tondũ schedule 4 nao nĩ ĩgayanĩtie mawĩra gatagatĩ ka marĩa me ma national government na marĩa me ma county. Ũkona akorwo nĩ ta rũhonge rwa health rũkaheo county government, akorwo nĩ ta foreign affairs kana national security ĩkanengerwo national government. Koguo kũringana na ithuĩ, ũgai o wothe ũngĩoneka wĩgiĩ kĩgĩna kĩu kĩa mũingĩ ka kĩrĩa twĩtaga national revenue rĩ, gũtirĩ mũtaratara ũngĩtiga gatagatĩ ka national na county ĩ katiba. Ĩĩ. Bwana Manyeki, watũtarĩria atĩ ũkoretwo wĩ kamĩtĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 8 kũrĩa Kĩharu, na nĩ gũkoretwo gũgĩthio magoti-inĩ mahinda kwa mahinda. Hihi no ũtũtarĩrie maita marĩa gũthiĩtwo igoti-inĩ, nĩ mogarũrũku marĩkũ mekĩtwo thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ, nĩgetha kĩingĩrane na maũndũ marĩa igoti rĩkoretwo rĩgĩtetia? Thengiũ mũno, Gathoni. Nĩ wega nyambĩrĩrie na hau thutha hanini korwo wanjĩtĩkĩria, tondũ kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF tene gĩetagwo CDF na kĩambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2003 na ĩkĩambĩrĩria kũrutithio wĩra April mweri 25 2003, na bill ĩyo yatwarĩtwo nĩ mũmbunge wetagwo Honorable Karue wa kũrĩa Karau. Na gĩtũmi kĩa meciria macio ma kũrehe CDF nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na rũhonge rwehokeirwo gũkorwo rũkĩruta tabarĩra cia ũthii wa na mbere harĩa thĩ mũno. Wakorwo tũmaũndũ tũrĩa twathĩnagia mũingĩ tũnini tũnini, wakoraga nĩ maminista maroka kũruta ũhoro ũcio, na koguo nĩkĩo CDF yarehirwo. Na nĩ ĩkoretwo ĩgĩkwo review. 2007 nĩ yekirwo review, na 2010 nĩ mũkũririkana nĩ kwagĩire na ũhoro wa ũcenjeku wa gatiba, na ngwĩciria andũ arĩa mathondekaga gatiba nĩ mariganĩirwo nĩ ũhoro ũcio wa NGCDF. Na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩirwo devolution yambĩrĩria 2013, kĩgĩna kĩu nĩ kĩarehire gathĩna kidogo na gũkĩgĩa na body yathire igoti-inĩ. Na mwaka wa 2015 NGCDF Act ĩkĩreviewo, actually CDF Act ĩkĩreviewo, na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo gwakorirwo gũkĩigwo mĩtaratara mĩega ya CDF, na gĩgĩcenjio rĩtwa, rĩu ĩgĩtwo NGCDF, which means National Government Constituency Fund, na ĩkĩgaĩrwo wĩra wayo, ũgĩtuĩka wĩra wa CDF na hau kabere nĩ makaga mabarabara, gũgakwo mathibitarĩ, gwakwo mataraca, na rĩu makĩiguithanĩria wĩra ũcio ũtigĩrwo county government. Rĩu CDF ĩrũmbũiye ũhoro wa gĩthomo na maũndũ ma security, especially mwena wa infrastructure. Na kuma mwaka wa 2015 gũkĩgĩa na that act ya NGCDF Act 2015, ĩrĩa gwacokire gũgĩthio igoti-inĩ rĩngĩ. Na harĩ period ĩyo ya igoti-inĩ, ĩgĩkorwo ĩkĩrutithio wĩra up to 2022, na 2022 ningĩ gũkĩgĩa na review ya act ĩyo rĩngĩ. Na rĩu ĩyo act ĩyo, review ĩyo yarorire mũno ũhoro wa ũgai wa mbeca, tondũ na hau kabere mbeca ciaheanagwo ciganaine constituency-inĩ ciothe 290. Na kuma 2022 makiuga gĩcunjĩ kĩa 70% kĩrĩgayagwo kĩiganaine, na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana gĩkayagwo kũringana na mũigana wa namba cia wodi thĩinĩ wa constituency. Na harĩ last month, mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025 March, igoti, sorry, harĩ 2022 nĩ gwacokire ningĩ kwarurwo CDF nĩ unconstitutional. Nĩ gwacokire CDF ĩgĩcokia cira riko na ĩgĩthiĩ Supreme Court. Na March ĩno ĩrathirire mwaka wa 2025, igoti inene nĩ rĩetĩkĩranĩirie, the Supreme Court nĩ rĩetĩkĩranĩirie atĩ NGCDF nĩ njega, no kĩrĩa gĩkwenda ĩkwo nĩ ĩkĩrwo kĩwatho gatiba-inĩ. Na nĩkĩo kumagia ũmũthĩ gũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa kuoya mawoni bũrũri-inĩ wothe, nĩgetha mũingĩ ũrute mawoni uge ũrĩa ũteithĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ, nĩgetha mbeca ici kana kĩgĩna gĩkĩ rĩu gĩkĩrwo gatiba-inĩ kĩwatho ya. Thank you. Joyfrey, angĩkorwo kũrĩ na ũndũ ũngĩ wanarehe nganja thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna gĩkĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge. Ahutanagia na ũhoro wa kĩgĩna gĩkĩ, na nĩ hagĩkinyire handũ makĩeheria magĩkiuga o nĩ patron. Ta tũtarĩrie we wĩ ta chairman, wĩra waku ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ na kamĩtĩ ĩ yothe, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũmbunge ndarahutania na kĩgĩna gĩkĩ, na nĩma hatirĩ handũ aingagĩrĩra thĩinĩ wa ũruti wĩra wa kĩgĩna gĩkĩ? Thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Ũndũ wa mbere, ndikũgwetete itũra rĩa nyumĩte, nyumĩte itũra rĩa Mwea, kwa mũheshimiwa witũ Mĩrĩ Maingĩ, nĩwe ũkoretwo mũheshimiwa witũ, na twaingĩrire hĩndĩ ĩmwe nake. Rĩu ndĩna mĩaka 3 kuma ndatonya CDF. Kĩũria gĩaku nĩ kĩũria kĩega, nĩ tondũ CDF, kũringana na ũrĩa ndathomire na ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarithia komiti ya CDF ĩrĩa yo twapuraga twarĩkia twathurwo na twahĩtũkio na twatuo nĩ ithuĩ komiti, nĩ ithuĩ tũrũgamagĩrĩra CDF. Mũmbunge ndarĩ handũ okanagia na CDF, we akoragwo e oversight. Ithuĩ tũikaraga thĩ na komiti, tũgathiĩ ground, tũgathiĩ tũgetha mawoni kũrĩ wananchi, tũkaharĩrĩria budget itũ kũringana na ũrĩa ĩtariĩ. Twarĩkia kuoya mawoni, tũgathiĩ tũgaikara thĩ, tũkagaya mbia citũ na tũkamenya harĩa tũrathiĩ gwaka kana kũ develop, tũkamenya kĩgĩna kĩa bursary tũragaya kĩigana atĩa kũringana na kĩwatho, tũgathiĩ tũcigaĩte. Kwa hivyo mũmbunge gũtirĩ handũ okaga, we akoragwo e oversight. Yes. No nĩkĩ gĩtũmaga ta rĩu ta hĩndĩ o yothe kĩgĩna gĩkĩ kĩrahutio nĩo makoragwo marĩa mũhari wa mbere mũno gũkorwo magĩgĩtetera? Nĩ nyonaga nĩ hega, tondũ mũmbunge kaingĩ, tondũ mbia ici ciũkaga constituency level, ciarĩkia kuoka constituency level, Wanjikũ kana wananchi aingĩ matetagĩra mũmbunge, makamwĩra rĩu mũmbunge either rĩngĩ itũra rĩa kwao rĩtirĩ na irathi, rĩtirĩ na security njega, nĩ rĩrenda kwa cibũ wao ndarĩ handũ akoragwo ta wabici. Andũ acio marĩkia gũteta, nĩ macoka makarengera ma chairman kana committee ĩrĩa ĩkuo ya NGCDF, nĩgetha committee ĩyo nayo rĩrĩa ĩrĩikara thĩ ĩkarĩrĩria maũndũ ta macio. Rĩu mũjumbe kĩrĩa gĩtũmaga wone agĩteta, tondũ mbia ici ciarĩkia gũka macinani, nĩ akoragwo e mũndũ, nĩ akoragwo na ũteithio mũnene mũno, tondũ nĩ akoragwo akĩnyita information kuma kona na kona na mathĩna marĩa mena mena constituency ĩrĩa yo arũgamĩrĩire. Bwana Alex, ndiĩ kana we nĩ ũretĩkanĩria na Joyfrey atĩ mũmbunge ndahutanagia na kĩgĩna gĩkĩ, no ta rĩu kũringana na maũndũ marĩa inyuĩ mũraruta mahĩtia kĩgĩna gĩkĩ, mũngĩenda gĩteanĩrio ĩ, kana he ũndũ kũngĩthiĩ na mbere ũrĩa mũngĩendekithia nĩgetha okorwo nĩ gĩgĩteithagia mũingĩ gĩthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra? Thank you. Wa mbere njuge ithuĩ tũtirĩ na thĩna na mbeca igĩkinyĩra mũkenya at the lowest level, ĩ harĩa thĩ biũ. No ũrĩa tũrauga nĩ rĩrĩ, ũrĩa mbeca ici gũkinyĩra mũkenya rĩ, ĩmũkinyĩre na mũtaratara ũrĩa wĩ thĩinĩ wa katiba, tondũ ũngĩrora rĩu ũrĩa rĩu tũrekana na CDF thaa ici rĩ, nĩ atĩ NGCDF Act ĩrĩa ĩkuo, toguo chairman wa Kĩharo auga rĩ, ĩgayaga 2.5% ya revenue igathiĩ thĩinĩ wa CDF. Mbeca icio ordinarily cingiuma thĩinĩ wa mbeca iria ciĩtagwo shareable revenue, igaywo gatagatĩ ka national na county government. No rĩu tũrathondeka another level of government ĩrĩa ĩtarĩ ho thĩinĩ wa katiba, ĩtagwo constituency. Na ũngĩrora thĩinĩ wa article 203 ya katiba, nĩ ĩheanĩte ikĩro iria ciagĩrĩire kũrorwo tukĩgaya mbeca gatagatĩ ka national na county. Na warora wega hau rĩ, ndũrĩ handũ ũgũkora kiugo constituency gĩkĩgwetwo, tondũ ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na katiba rĩ, mbeca ici ciatigwo thĩinĩ wa national government, ciathi ciekĩrwo thĩinĩ wa budget. Kwĩna mĩtaratara mĩega ya gũthondeka budget, na ũrĩa akorwo nĩ barabara igekĩrĩrwo mbeca ciao, akorwo nĩ waki wa macukuru ũgekĩrĩrwo mbeca ciao, na mĩtaratara ĩrĩa yothe national government ĩreka. Wathiĩ county government, kũringana na function iria menacio rĩ, nao magekĩra mĩtaratara ya gwaka ACD, gwaka thibitarĩ na kĩ na maũndũ macio mothe. No rĩu wana warehe wamba weherie ici 2.5% cithiĩ mwena wa CDF, nĩ wamba warehe ũgai wa mbeca ũtarĩ thĩinĩ wa katiba tu, nĩ wathondeka gĩkĩro kĩngĩ gĩa thirikari gĩtarĩ recognized thĩinĩ wa katiba. Na ũngĩrora nginya ruling ya igoti ya 2024 ĩrĩa yaugire CDF ĩheo kahinda ĩrĩkie project iria ciothe menacio. Nĩgetha gũgĩkinya June 30th midnight next year, CDF ĩtige gwĩka atĩa? Gũthiĩ na mbere, tondũ korwo twarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa katiba rĩ, na nĩkĩo ũrona macira maya mothe tũtwarĩte kuma 2013, ũcio ũkĩrurwo thĩinĩ in 20, 2015, ona ũyũ ũngĩ ũrarurirwo in 2024, mothe mathiaga on the basis of unconstitutionality ya mũbango wa CDF. No ti kuga atĩ mbeca ici ũguo irathiĩ thĩinĩ wa mĩbango ĩrĩa irathiĩ na ĩgakinyĩra mũkenya hena thĩna. Hatirĩ na thĩna, no thĩna ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ, nĩ iramũkinyĩra atĩa, iramũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa, tondũ hena mĩbango ĩho ĩigĩtwo wega. Ũgwati wa kĩgĩna kĩu gũkorwo ũguo ũrauga nĩ kĩega, no kĩrakinyĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ũgwati nĩ ũrĩkũ? Ũgwati ũrĩa wĩ haha rĩ, ndona iguo mũndũ ũrĩa ũretwo mũmbunge wa mbere, warora wĩra wake thĩinĩ wa constitution rĩ, mũmbunge akoragwo na mawĩra matatũ. Wa mbere nĩ representation. Tukanyitana tukauga andũ a kĩharũ, tũgatũma mũndũ ũmwe bunge agatũ represent. Legislation nĩ gũthondeka mawatho, na watho ũmwe marĩa mathondekaga rĩ, nĩ watho wĩtagwo Appropriation Act, kũgaya mbeca, ici nĩ ithiĩ harĩa, ici nĩ ithiĩ hau, icio nĩ ithiĩ harĩa hangĩ. Ũcio ũngĩ nĩ wa oversight, gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũrĩa warutwo nĩ executive rĩ, nĩ moka marora matigĩrĩra atĩ mbeca nĩ ciahũthĩka kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. Rĩu ũngĩcoka rĩu ũrore thĩinĩ wa katiba, nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo separation of powers. Gwatuĩka werĩ wĩ legislature rĩ, wĩra waku thondeka mawatho, reke na igoti rĩ, rĩtaũre mawatho maya, nayo executive rĩ, kana nĩ ya national kana nĩ ya county rĩ, ma implement. No rĩu ũgĩkorwo mũmbunge nĩ oka athondeka watho wa kũgaya mbeca, acoka ningĩ harĩ portion ya mbeca icio arĩ patron kana arĩ o ũrĩa ũkamwĩta thĩinĩ wa organization ya constituency rĩ, hau nĩ hagĩa na conflict of interest. Na nĩkĩo ũrona rĩu ũhoro wa separation of powers, which is a cardinal, yani nĩ foundation ya katiba itũ rĩ, nĩ yarehe thĩna. Na nĩkĩo ũrona macinda maya mothe mathiĩte igoti-inĩ, nĩ marathiĩ ũkaigua arĩa matwara petition ĩyo nĩ mahotana. Ta rĩu na bill ĩyo, chairman auga ĩrathiĩ through public participation rĩ, thaa ici already kwĩna cira ũrĩ igoti-inĩ ũraigĩrĩirwo nĩ metagwo Katiba Institute, na issues iria mararaise rĩ, nĩ constitutional issues. No wahota kuona mathiĩte ũguo na tũtikwenda kwaria ũhoro wa cira ũrĩ igoti-inĩ, ũigue ningĩ na mahotana, ningĩ twahota gũcoka tũthiũrũrũke hau. Ũngĩrora ningĩ bill ĩyo ĩrathiĩ thĩinĩ wa public participation, twarie ũhoro wayo wegega rĩ, ĩrageria kũ amend gĩcunjĩ kĩa 204 ma katiba ya bũrũri, na gĩcunjĩ kĩu kĩaragia ũhoro wa nyamũ ĩtagwo equalization fund, ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo kuo mĩaka 20 kuma rĩrĩa katiba yokire. Koguo ĩkinya 2030, ũngĩrora article 204 sub article 6 yugĩte thutha wa mĩaka 20, article ĩyo yothe ya 204 nĩ gũthira ĩgathira kũrutithio wĩra wayo, unless ambunge mathiĩ na more than half of them mahĩtũkie atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere gwa kahinda kaigana ũna. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, korwo watho ũyũ wathiĩ na mbere na twĩke amendment ĩyo thĩinĩ wa article ĩyo 204 rĩ, gwakinya 2030, tondũ katiba ĩno yanjirie kũruta wĩra 2010, ũngĩgĩtara mĩaka 10 rĩ, nĩ 2030, na twatigia mĩaka 3 tũkinye hĩndĩ ĩyo. Koguo rĩu ningĩ gĩcunjĩ kĩu nĩ kwehera gĩkehera, kĩa kwehera rĩ, ningĩ tũkagera thĩinĩ wa mũtaratara ũngĩ tũyũ tũragerera wa kũhetũkia watho ũngĩ, of which tũrakorwo tũkĩhia mbeca cia mũingĩ. Na maũndũ maya mothe tũreka na CDF na nĩ mega rĩ, no mekwo tũgereire through the normal budget process. Na ũngĩrora thĩinĩ wa katiba oro ĩyo rĩ, gĩcunjĩ kĩa 206 rĩ, nĩ kiugĩte wega atĩ no gũkorwo kwĩna mĩtaratara fulani ya thirikari ĩtarekwo through budget ĩrĩa ya kawaida, na ĩgathondeka section article 2 2061 ĩkauga mbeca ingĩ iria cingĩigwo kando nĩ act of parliament rĩ, no cihũthĩrwo na rĩu na mũbango ta ũyũ wa CDF. Wathiĩ thĩinĩ wa watho wĩtagwo PFM Act, section 6 na section 24 nĩ ĩkũndeheaga mũtaratara mwega wa gũthondeka bandi ta irĩkũ, ta ĩno ĩgwĩtwo CDF. Koguo rĩu kũringana na ithuĩ, wĩra ũyũ wothe tũraruta tũkũhũthĩra mbeca cia mũingĩ na tũratwara amendment ya katiba ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo gũkorwo, tondũ provision iria twĩnacio, mawatho marĩa twĩnamo rĩ, nĩ enough kũ implement mbeca ici ikinyĩre mũingĩ nginya harĩa thĩ. Na ona ũngĩrora wega thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũrathiĩ kũruta thĩinĩ wa amendment ĩno rĩ, nĩ ũrĩthiĩ ũhutie mĩrutĩre wĩra ya mbunge, nĩ ũrĩhutia mĩrute ũgai wa mbeca gatagatĩ ka national na county government. Na rĩu wahutia hau rĩ, watũtwara thĩinĩ wa article 255 ya katiba, ĩrĩa ningĩ ĩriuga ningĩ tũcoka kwĩ Wanjikũ tũgeke nyamũ ĩtagwo referendum. Twakinya hau ningĩ rĩ, kũrĩgĩa na thĩna ũngĩ ũigue rĩngĩ thutha wa mĩaka 14 rĩ, mbunge ningĩ ndĩrĩ yahĩtũkia watho wa kuga referendum yagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa. Koguo nĩ mathĩna maingĩ maũka mabuatanĩte ũguo. O ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere tuone mũbango wa budget tũngĩwĩka wega, na mũmbunge akoragwo e very central. Ũmenye mũmbunge nĩwe ũhĩtũkagia budget, mũmbunge nĩwe ugaga hihi ciringi ici ũguo twaheo proposal nĩ National Treasury rĩ, nĩ tũngĩeheria haha ithi harĩa. Koguo wĩra ũyũ wothe no ũrutwo thĩinĩ wa structures iria twĩ nacio. Ĩĩ. Thengiũ mũno bwana Alex. Njoke kũrĩ we Manyeki, na ngũkũria kĩũria ta kĩrĩa ngũrĩtie Joyfrey ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũmbunge arahutania na kĩgĩna gĩkĩ, na nĩ gũkoragwo na mĩtaratara ya gũkorwo gũgĩtigĩrĩrwo atĩ mbeca ici nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ twanona mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ akĩruta mahĩtia kũmwe, mbeca ici gũgĩtuĩka citiramenyeka ũrĩa cihũthĩkĩte. Kũrĩ na mĩtaratara ĩyo ya kũmũrĩka ũrĩa mbeca ici cirahũthĩka? Gathoni, angĩkorwo nĩ harĩ kĩgĩna gĩkoragwo na management njega, nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Na tondũ gĩkoragwo kĩrũgamĩrĩire constituency ĩyo no ĩkorwo representetwo nĩ mũmbunge ũrĩa arĩwe tugaga nĩ patron wa kĩgĩna gĩkĩ. Wĩra wake ta patron nĩ kuga Na atĩa? Koguo kũringana na niĩ, ndũngĩhota kweheranĩria kĩgĩna kĩa NGCDF na mũmbunge igana kwa igana, tondũ wananchi magĩthiĩ gũikia kura nĩ makoragwo na matarajio marĩa maratũma mathure mũndũ ũyũ, na magĩthiĩ gũikia kura makoragwo makiuga atĩrĩrĩ, tũragũthura nĩgetha ũtwĩkĩre ABCD. Na nĩkĩo ũkoraga kĩgĩna gĩkĩ ona tũkageria atĩa kumana na mũmbunge nĩ hakoragwo he haritũ, no gwakinya nĩ management nĩguo rĩu kĩgĩa na committee. Koguo wĩra wa mũmbunge nĩ gũtigĩrĩra interest cia mũingĩ arĩa ara represent nĩ ciakinyanĩra. Na koguo ũrĩa my brother aroiga haha, amendment ya article 204 ĩno ya equalization fund, kaingĩ kĩrĩa ĩkoragwo ĩhutĩtie, ĩkoragwo ĩhutĩtie project iria cia under county government, but for education project ndĩkoragwo ĩhutĩtie na security, no maũndũ macio mangĩ ma bara. Na koguo amendment ya that article nĩgetha NGCDF ĩkorwo ĩ protected gĩgatiba, niĩ nĩ nguona nĩ interest cia mũingĩ wa Kenya tũragitĩra na njĩra nene mũno, nĩ tondũ rĩu ũngĩrora kũrĩa gwitũ Kĩharu, kuma mwaka wa 2017 nĩ tũhotete gũthondeka macukuru maitũ mothe ma mũthingi, na tũrĩ constituency ĩrĩa ĩ macukuru maingĩ mũno, ĩmwe ya marĩa maingĩ mũno, tondũ twĩna macukuru 112 ma primary. Irathi ciothe iria tũhotete gwĩka renovation, tũgeka facelifting, tũkamĩtua ũndũ atĩ mwana aingĩra kĩrathi kĩu nĩ gĩthaka gũkĩra mũciĩ, tondũ nĩ tũgĩkĩrĩte tairo, gĩkahakwo rangi, ndirica cia mbaũ tũgacenjia cigatuĩka cia icicio, na gakorwo gwĩ kũndũ gũthaka mũno. Mwana ekũigua nĩ arathomera kũndũ kwega. Nĩ tũthondekete makĩria ma irathi 1500. Icio nĩ cia primary. Wathiĩ nĩ secondary, nĩ tũthondekete makĩria ma irathi 500. Rĩu ũngĩrora na hau kabere ũrĩa wĩra ũcio warutagwo, kaingĩ nĩ harambĩ ciekagwo, tondũ thirikari ndiahotaga gũkinyanĩria wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wathiĩ nĩ macukuru marĩa twambĩrĩirie kuma mũthingi, tũgathiĩ tũgĩka public participation, tondũ kĩgĩna gĩkĩ no nginya mwĩke public participation maita merĩ harĩ tamu ya mĩaka 5. Mũingĩ ũkaiga haha nĩ ciana citũ nĩ ithiaga kũraihu mũno na twĩna mũgũnda wa mũingĩ, no twende tũgĩe na cukuru. Tũkambĩrĩria cukuru, na twĩna macukuru makĩria ma 6 marĩa twambĩrĩirie, na nĩ kĩgĩna gĩteithĩtie mũingĩ na njĩra nene mũno. Ta rĩu ngĩũka haha, nyambire kũriboti wabici thaa 1 kĩroko, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩguo exercise itũ ya bursary ĩkwambagĩrĩria, nĩ gũ flag off exercise ĩyo. Na harĩ ciana iria tũteithagĩrĩria, tũrĩ ũngĩrora ta last year, ciana iria cirĩ thĩinĩ wa day school twĩna ciana makĩria ma 15,000. Iria cirĩ secondary boarding twĩna ciana makĩria ma 6,000. Arĩa marĩ college, university, twĩna ciana makĩria ma 4,000. Rĩu nĩ kuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ tũngiuga nĩ tũkĩnine, nĩ tũgũkorwo tũhinyĩrĩirie mũkenya, na mũno makĩria ũrĩa wĩ harĩa thĩ mũno makĩria, ũrĩa ũranyitĩrĩrwo nĩ thirikari through kĩgĩna gĩkĩ. Manyeki, ndinaigua ta watũtarĩria wega ũhoro wa ũrĩa mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtinahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ nĩ tuonete riboti cia, onokorwo ti Kĩharu, nĩ tuonete riboti cia Auditor General agĩtetia ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca ici. Ũhũthĩri wa mbeca ici cia NGCDF, nĩ wega toguo my brother ekugĩte andũ mamenye atĩ tũkorwo tũtengeirwo kĩgĩna kana gĩcunjĩ gĩa 2.5%. Ya revenue ya bũrũri, na mbeca icio ciaima treasury, nĩ hakoragwo na board ĩrĩa ĩmanĩnjaga nationally, ĩrĩa twĩtaga NGCDF board, ĩrĩa ĩkoragwo ĩtongoretio nĩ chairman mũndũ ũgwĩtwo Masese na CEO mũndũ ũgwĩtwo Yusuf Buno. Acio board ĩyo, tũrĩ kũrĩa ithuĩ constituency level, tuoya mawoni ma ũrĩa mũingĩ ũrenda gwĩkĩrwo, tũgathondeka kĩndũ gĩtagwo proposal, na ti ici nĩcio project iria tũratanya gwĩkĩrwo harĩ mwaka ũyũ wa kĩgĩna, na ithuĩ tũkaharĩrĩria maratathi na wagĩrĩru wa gũtigĩrĩra atĩ project icio cia proposal nĩ ciarutirwo kĩndũ gĩtagwo BQs nĩ engineers, nĩ twaheo estimate cia ũrĩa cingĩrutĩka, tũgatũmĩra board ĩyo ya national government, ĩro ya NGCDF board. Twamatũmĩra rĩu, nao hĩndĩ ĩrĩa mekũ receive mbeca kuma kũrĩ treasury, nao rĩu magagĩtũtũmĩra kũringana na ũrĩa allocations cigũkorwo cihana cia that financial year. Wega wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ atĩ gĩkoragwo kĩgaĩtwo wega na icunjĩ cia percentages. Twathiĩ nĩ ũhoro wa implementation ya project, hena gĩcunjĩ kĩrĩa kĩigĩtwo. Wathiĩ nĩ ũhoro wa administration, in fact harĩ mbeca ici 95% cithiaga direct kwĩ mũkenya ũrĩa ũrabatara kũgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ. 5% no yo twĩthiaga kũrĩ administration, unlike rĩu other organizations iria ũkoraga atĩ percentage nene ĩrathiĩ kwĩ recurrent. For CDF, percentage nene nĩyo ĩthiaga kwĩ mũkenya wa kawaida. Then angĩkorwo twaheo mbeca cia bursary, iria ikoragwo thaa ici nĩ 40%, mbere irarĩ 35%, mbeca ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhũthĩra nacio, cirĩthiĩ kwĩ bursary. Wathiĩ nĩ ũhoro wa project cia environment na ICT hub, tũhetwo 3%. Kĩgĩna kĩu gũtirĩ handũ hangĩ kĩrĩthiĩ, kĩrĩthiĩ hau. Na koguo mbeca icio ũrĩa ciaririzwo kuma treasury, ũrĩa cigũikũrũka nginya kũrĩa ground macinani, cikoragwo cikĩhũthĩka ũrĩa cibatiĩ. Ti handũ ũngĩce no ũngĩbatara gũcenjia. Tuge kwa mũhiano nĩ twaheana mbeca cia gwa kĩrathi handũ harabatarĩkanaga hagĩa na wero wisha kana gĩakwo na harambĩ, ũbatiĩ kũriboti kwa bodi atĩ kĩrathi kĩrĩa tũrarĩgwo twake nĩ kĩrakirwo na njĩra ingĩ, nĩgetha meke kĩndũ gĩtagwo reallocation, muge mbeca icio rĩ cikũruta wĩra ũngĩ ũrĩkũ. Na koguo gũtirĩ handũ mbeca cia CDF cingĩtuĩka mismanaged angĩkorwo andũ arĩa maikarĩire kĩgĩna kĩu mena welfare ya andũ arĩa mara represent. Yeah. Bwana Joyfrey, kũrĩa Mwea ndiũĩ mũthenya ũrĩa gũbangĩirwo ũhoro wĩgiĩ kuoya mawoni ma mũingĩ, na inyuĩ mũkoretwo mũkĩendekithia atĩa gĩteanĩrio ĩ, kana nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda angĩkorwo igoti rĩrauga kũrĩ na thĩna makorwo magĩkwo, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩrũgamĩrĩire kĩgĩna gĩkĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda makorwo magĩkwo nĩgetha gũtheria na gĩkorwo gĩkĩruta wĩra gũtarĩ mĩhĩnga? Okay, ngwendaga kuga for now, nyambe njoke hau ũguo mũhĩnga. Kĩgĩna gĩkĩ niĩ ndionete kĩna mũhĩnga mĩaka ĩyo 3 ndakorwo ho, na ithuĩ tũrauga gĩtigateanĩrio, na ndĩkuo hatarĩ na siasa, ndĩ gĩtĩ-inĩ ona ũngĩ ũgũka ona tondũ nĩ gũgĩkorwo na andũ makĩrĩ na siasa macinani, ona ũcio ũgũka, niĩ ingĩenda kĩgĩna gĩkĩ gĩtũre, tondũ nĩ gĩteithagia Mwanjikũ kana nĩ gĩteithagia mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno makĩria. Ngĩ support my friend here Kĩharũ, kuma ndaingĩra na ndĩ kũrĩa nja rĩrĩa itamenyete, ndeciragia kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩkaga o ũrĩa mũndũ eciria, ũrĩa chairman akira, ũrĩa mũmbunge akira, akaingĩrĩra akauga nĩ gũthiĩ gwakwo handũ kĩrathi fulani, nĩ gũthiĩ kũheanwo basarĩ he mwana ũyũ mbia. No ndoka ngĩkora kwĩna mũtaratara mwega mũno ũrĩa ũbangĩtwo nĩ thirikari na ũrĩa tũrũmagĩrĩra. Twoka twaũgaya, ta rĩu Mwea twoka twaheo kĩgĩna gitũ, okorwo nĩ togaitũ wa basarĩ, tũkaga tũkoya rĩngĩ 40% ya allocation itũ. Tuoya 40%, kĩgĩna kĩu tũkagaĩra kĩ, tũkahe Wanjikũ kana tũkahe mũrutwo, tũkamenya ciana citũ, tũkamahe fomu makaihũria, tũkamahe ũrĩa kĩagĩrĩire, na nĩgetha tũgatigĩrĩra mwana ũrĩa wĩ kũrĩa gwitũ Mwea kana mwana ũrĩa ũkoretwo ata enide kũrĩa Mwea nĩ ahota gũthiĩ kĩrathi. Na hau nĩ hakoretwo na ciũria, gũgatuĩka mbeca nĩ cikũheo mũrutwo no gũtirĩ na rĩthiti ĩkuonekana, kũmwe list ya arutwo arĩa mahetwo ĩrĩ na ciũria. Okay, niĩ gwitũ ngĩtua kuga tũtikoretwo na thĩna ta ũcio, tondũ twandĩka kana nĩgetha rĩthiti no nĩ tũrehaga, nĩ tũrehagĩrwo rĩthiti. For example, tũngĩthiĩ tũhe cukuru fulani, twahe Karoti Girls, tuma na arutwo arĩa tũraheire arutwo 300, Karoti Girls no nginya ĩtũrengere receipt ya ciana iria ciothe twamanengera. Na ĩcoke ĩtigĩrĩre kuma hau mwana ũcio nĩ ake nĩ aheo rĩthiti ĩrĩa ĩkuonania nĩ araheirwo kĩgĩna nĩ CDF kana nĩ arĩhĩirwo this amount, nĩ aheirwo ciringi 5,000, nĩ aheirwo 6,000 nĩ CDF. Receipt ĩyo arĩkia kũheo atwarĩre mũciari, nayo itũ ĩ hamwe yothe ĩtachĩtwo hamwe thutha na marĩtwa ma ciana iria ciagunĩkire na kĩgĩna gĩkĩ ĩgoka wabici-inĩ, nĩgetha rĩrĩa nayo NGCDF board Nairobi ĩgatũma mũndũ wao wa mathabu oke akinyĩre kana auditor ũrĩa ũgoka oke athianie na marĩtwa macio na athiĩ arorete wega tũigĩte bairo wega ya basarĩ nĩgetha amenye mbia iria twaheanire. Ũguo nĩguo tũrĩkagĩrĩria wega. Na njoke njuge atĩ kĩgĩna gĩkĩ twarĩkia kũnengerwo ithuĩ, o ũguo rauga gĩtikoretwo na mũhĩngo na hanini, tondũ mpangilio ũrĩa wĩna board o toguo my brother auga nĩ mpangilio mwega. Twathiĩ okorwo nĩ ta admin twagaya 6%, iria ingĩ tũthiĩ tũgaĩte ũguo kinya climate change ĩno ya environment tũmĩhe 3%, tuonaga nĩ twatigwo na kĩndũ 40, almost 49%. 49% nĩyo tũtwaraga development kũringana na ũrĩa mũingĩ waugire na kũringana na ũrĩa twacerire matũra tũkamenya gũkũ nĩ tũgũthiĩ tũkĩdevelopaga. Ndĩrenda kuga ndeto ĩno nĩgetha address andũ aingĩ, nĩgetha andũ makorwo makĩmenya nĩ ngoretwo ndĩ chairman wa thukuru ĩmwe ĩtagwo Kĩroko Primary, ndĩ chairman wa board, na ndarĩkia kũingĩra mwaka wa 2014 kũrĩa Kĩroko Primary nĩ ndendire cukuru ĩyo tondũ ndakũrire cukuru yakĩtwo na ndaka, cukuru ya gwaka tondũ no ndathomagĩra. Ndoka rĩrĩa ndaugire nĩ tũkũmĩthondeka, ndiecirĩtie ũhoro wa kĩgĩna ta gĩkĩ, ndecirie njũke kũrĩ aciari na tũke tũikare thĩ na board of management ya cukuru nĩgetha twake cukuru. Tũkĩbanga kinya harambĩ, harambĩ ĩrĩa tuonganirie mbia nyingĩ, tuonganie ciringi 120,000 kũringana na andũ a public works arĩa mokire makĩnjĩkĩra mathabu mbia iria ndĩrabatarania nĩgetha thondeke cukuru ĩyo manyanĩkire 9.6. Rĩrĩa twaikarire thĩ ngĩona mbia icio ona twaheo ici 120,000 itingĩteithia, so ndateng'erio gwĩ CDF na harĩa tũrũgamĩte for now nĩ nyonete CDF ĩthiĩte cenjetie ona ũthiũ wa cukuru ĩgathiĩ ĩgĩcenjagia. Kwa hivyo in my side ndĩrenda kuga atĩa, kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrateithia tondũ ingĩra wa mũciari ũrĩa wĩ harĩa primary-inĩ ĩrĩa nĩwe ũgũcanga mbia, njĩre mũciari ũrĩa ũngĩ wĩ rwa ng'ondu kũndũ ndaigua kũraraha maĩ mũtaro-inĩ nĩo me thukuru gate-inĩ nĩo megũcanga mbia maite maramu na macoke mathondeke ciana icio njĩra ya gũtonya kana mathondeke cukuru ĩyo, aciari acio matihota. Kwa hivyo ingĩtua kuga niĩ kana harĩa ingĩũrio hakwa nĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩikare o ũguo gĩkoretwo kĩhana, njĩra ĩrĩa kĩngĩkwo no mwethire maũndũ mangĩ ma kũgeria gũgĩthondeka na gũkĩgitĩra nĩgetha gĩkorwo kĩna waraganio wega makĩria gũkĩra okorwo nĩ marona handũ hena thĩna. No for now in my side ndĩrona nĩ kĩega na nĩ gĩthiĩte ũrĩa hagĩrĩire. Thank you bwana Joyfrey, na ngatho cia mwanya onawe mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, na nĩ ngũkorwo ngĩhutĩrĩria imwe cia ndũmĩrĩri iria mũgũtũtũmĩra kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa nĩ 22488. No kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũhungure matũra-inĩ tũthikĩrĩrie uge waku, na tũkwambĩrĩria na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure. Nĩ ngatho cia mwanya tũrĩ nja ya wabici cia kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kĩa matũra gĩa Kĩnangobu kana NGCDF, kũrĩa ũmũthĩ mawoni marakorwo makĩoywo megemainie na hihi mũrũgamo kana woni wa mũingĩ wegemainie na irendekithia rĩa kũnyitithania mbeca ici thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. No rĩu nĩgetha tũtaũkĩrwo makĩria woni wa mũingĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a arĩa mekinyĩtie haha tũigue hihi woni wao nĩ ũrĩkũ wegemainie na kĩgĩna gĩkĩ. Karibu sana Inoro TV, rĩtwa rĩaku na ũkĩte ũmũthĩ ũrĩ na itanya rĩrĩkũ? Thengiũ. Niĩ njĩtagwo Wacira wa Mũrage na ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩnangobu, na nĩ njũkire tondũ nĩ ndĩraiguĩte gwatangathwo kwĩna public participation, na nĩkĩo njũkire wabici-inĩ ici nĩgetha niĩ na niĩ ndute woni wakwa wa kuga atĩ NGCDF ĩngĩehera ithuĩ no gũthira tũngĩthira, tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mbeca ĩngĩ ĩkoragwo na impact nene thĩinĩ wa mbeca iria ikoragwo cigĩũka matũra-inĩ ta NGCDF. Ta rĩu niĩ mũikari wa gũkũ Kĩnangobu, I can confidently say, niĩ no njarie na uhakika atĩ maũndũ marĩa tuonete kwanja mwena-inĩ wa macukuru, mwena-inĩ wa security, gwaka police stations na gũthondeka nginya barabara iria ikoragwo ciĩ cia under constituency, nĩ tuonete maũndũ manene mũno. Na ta rĩu no heane mũbano atĩ hĩndĩ ĩrĩa kweheririo 2% ya mathako, Anake nĩ monire thĩna mũno tondũ mbeca icio ciatwarwo county, in fact ona tũtiguaga hena impact ya ũrĩa anake mathakaga. Koguo niĩ no njuge NGCDF ĩkĩrwo watho-inĩ na ĩtũre, tondũ andũ aitũ no mathire tũngĩehererio ĩyo. Hihi we, tondũ ndĩrona ũrokire tene, ũrĩ na itanya rĩrĩkũ kana woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgemainie na ũhoro ũyũ wothe wa mbeca cia kana kĩgĩna kĩa NGCDF? Ha marĩtwa njĩtagwo Ann, ndĩ mũikari wa Engineer Kinangofu, na kũroka gwakwa ngũrokete wabici-inĩ ya CDF nĩgetha nyone kana nĩ ngũteithĩka na bursary ya mwana, tondũ kwĩna mathĩna. Ndĩraiguire ira redio cianĩrĩra, ndĩramba ndĩramaka, ndĩrarigwo kana ciana citũ nĩ igũthoma, tondũ tũteithagio nĩ CDF. Tũngĩaga gũteithĩkĩra kũu, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkorwo tũgĩteithĩka tũrĩ aciari. Ta rĩu niĩ ndĩna mwana ũrarĩ university na ateithĩtio nĩ wabici ĩyo ya CDF kũgerera bursary. Ndaheo bursary ĩyo, mwana wakwa akĩhota gwĩka kĩgeranio. Rĩu ndĩna angĩ secondary ta ĩrĩ, ĩngĩcoka ĩtuĩke nyamũ ĩyo nĩ yahingwo, ndĩ single mother, nĩ ngũrigwo kũrĩa ingĩrora. Koguo niĩ hakwa nĩ nguona nĩ ĩratũteithia na ndingĩenda ĩthire. Ũngĩenda atĩa kwĩra mũingĩ, na hihi woni waku wĩgemainie na kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa kĩratwarithio? Thank you mũno. Niĩ nani ngwenda kuga njĩtagwo mũtungatĩri Alex Gĩtaka, na ndĩ mũtungatĩri wa kanitha wa AIC, gatagatĩ ka makanitha marĩa tũkoragwo tũrũgamĩrĩire. Na mũgambo witũ ta kanitha, no twende kuga akorwo he mũbango mwega wagĩire kũrĩ thirikari nĩ gũkorwo na kĩgĩna kĩu kĩa NGCDF, na tondũ wa ciana imwe iria ona ithuĩ ikoretwo kanitha-inĩ nĩ ikoretwo iteithĩkĩte mũno na njĩra nene, na igatuĩka ũteithio kũrĩ community, ona nginyagia family iria maumĩte ihinyĩrĩrĩkĩte. Tiga nĩ bursary ĩyo ĩheanĩtwo kũhĩtũkĩra NGCDF, ciana icio destiny yao na mũtũrĩre wao nĩ ũngĩakinyĩkire mũthia. Na koguo korwo he kĩgĩna tũngĩenda gĩtũre, nĩ kĩgĩna kĩu kĩa NGCDF, tondũ nĩ gĩteithĩtie ciana nyingĩ kũhĩtũkĩra bursary. Nacio irathi nyingĩ iria ciakĩtwo, tiga nĩ kĩgĩna kĩu, aciari matingĩahotire kũruta mbeca ciao na ũhoti wao tondũ wa ũhũthũ wao. Ona korwo tũraria ũhoro wa kuongererwo, nĩguo tũngĩenda ona makĩria, nĩgetha gĩtuĩke ona ũteithio mũnene ona nginya kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ, ona matũra marĩa mangĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ woni wa kana uge wa amwe a arĩa mekinyĩtie kũruta mawoni mao mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mĩcemanio ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ ciothe ithano cia ũmbunge gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua. No tũgũkorwo tũgĩtuĩkania matũra marĩa mangĩ nĩgetha tũkĩigue nakuo aingĩ mũingĩ ũrauga atĩa. No gwa kahinda gaka ngũhũndũrĩra mwaro studio kuma gũkũ Engineer Kinangofu, kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio mũno Simon Ngure nĩ ũndũ wa gũtũrehera uge wa aikari kũu makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo ya kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ kũgathĩka kĩgĩna kĩa NGCDF thĩinĩ wa watho. Tũgĩcokereria gũkũ studio, Bwana Alex, kwambĩrĩria nawe, na kaingĩ nĩ tuonaga hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na maũndũ megiĩ kuoya mawoni ma mũingĩ, thutha-inĩ nĩ gũkoragwo nĩ kumagĩra ciũria ciĩgiĩ mũtaratara ningĩ ũrĩa ũrahũthĩrirwo wa kuoya mawoni ma mũingĩ. Ningĩ tũkamba tũkauma ndereti-inĩ ya kĩrĩa tũgwĩkagĩra public participation, tũgathiĩ ũhoro wĩgiĩ mũtaratara. Ĩno ĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mũtaratara ũhana atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũcio ningĩ ndũnoririo ciũria thutha-inĩ? Okay, thank you. Thĩinĩ wa katiba itũ, article 10 na article 201 nĩ iugĩte gũtirĩ watho wothe wagĩrĩire kũhetũkio mũingĩ ũtamenyithĩtio na ũtaheanĩte mawoni mao. Na nĩgetha we ũhote kũheana mawoni maku rĩ, nĩ hagĩrĩire hakorwo hena mũtaratara wa kuga mawoni maku wona wamaheana rĩ, makahũthĩrwo na njĩra ĩrĩkũ. Na nĩkĩo tũkoretwo tũkiuga hena watho, he bill ĩkoretwo thĩinĩ wa parliament, na rĩu ngwĩciria nĩ ĩrĩgĩte gũcokio kwĩ Attorney General ya gũtabarĩra ũrĩa mĩtaratara ya public participation ĩrĩa ĩhanĩkaga, na watho ũcio ndũrĩ wahetũkio nĩ mbunge. Koguo rĩu tũtingĩhota kuga na ũma atĩ threshold ya public participation yumĩte haha ĩgakinya harĩa. Kĩrĩa maita maingĩ kĩrahũthĩrwo nĩ guidance yaheanirwo nĩ Supreme Court ya kuga twagĩrĩire woni waku waheana ũthiũ ũthiũ. Na ta rĩu kũringana na niĩ, mũtaratara ũyũ ũrathiĩ na mbere wa amendment ĩno ya katiba rĩ, mũkenya nĩ agĩrĩire eretherwo tũcunjĩ tũrĩa tuothe twĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũcio, tondũ thaa ici nĩ tũrarora mũno nyamũ ĩgwĩtwo CDF, no tũkariganĩrwo thĩinĩ wa amendment bill ĩyo rĩ, nĩ ĩrarehe bandi ingĩ igĩrĩ. Nĩ ĩrarehe fund ĩretwo Senate Oversight Fund. Icio nĩ mbeca irenda kũheo senators na mahotage rĩngĩ gũbuata maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa county DQA. Na hena fund ĩngĩ ĩtagwo National Government Affirmative Fund. Ciothe iroka ciĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba. No rĩu ũrĩa mũkenya arerwo thaa ici rĩ, na nĩ wathikĩrĩria nginya matemo macio twathikĩrĩria haha kuma Kĩrango buri, thaa ici ambĩte kwĩrwo ũhoro wa CDF nĩgetha erwo na ehera nĩ gũkũgĩa na thĩna kĩ maũndũ macio mothe. Na ta rĩu ngwĩre, ta rĩu tũngĩrora 40% ĩrĩa tũrohaga nĩ chairman ihũthĩkaga na bursary rĩ, thaa ici mbeca iria irahũthĩka na free primary education thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, cukuru citũ cia mũingĩ, 30,000 of them, cukuru 30,000, tũhũthagĩra birioni 59 free primary education. Na cukuru ciothe cia secondary nĩ kĩndũ cukuru less than 10,000. Korwo mbeca ici, ta rĩu mwaka ũyũ CDF ĩraheo birioni 63, korwo birioni 63 ciatwarwo thĩinĩ wa gĩthomo tuge gĩa secondary kĩa ndĩ, gũtirĩ mwana oro na ũmwe ũngĩbatara gũka kwara raini oe fomu ya kũria basarĩ, tondũ mbeca icio nĩ ciganĩte kũrĩhĩra ciana citũ ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa macukuru ma ndĩ ma secondary, na marĩhĩrwo matagwĩtio ciringi oro na ĩmwe, kana nĩ ya irio, kana nĩ ya bithi, kana nĩ ya mabuku. Koguo kũringana na ithuĩ, mbeca ici, ta rĩu nĩwaigua about 6% or thereabout ya mbeca ici ihũthĩkaga na administration. Na already ta ũngĩrora thĩinĩ wa mathukuru rĩ, kwĩna mwarimũ, kwĩna principal na andũ arĩa angĩ mandĩkĩtwo kũu, already marahũthĩra mũcara wao wĩho na mahũthĩro mao. Koguo mbeca ici, this 6%, ko yũkire direct ĩthiĩte thukuru na mũciari ndagetio mbeca rĩ, ona ici 6% cinjũkio oroho, no rĩu nĩ irabatarĩkana tondũ wa kũ-administer mũbango wa CDF. Thank you muno, bwana Alex, na nĩ nguka kũrĩ inyuĩ, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũguthũke kũrĩa Kiambu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ndĩramenyithio kũrĩ na atongoria marĩ nao, tũkĩigue nao. Gĩkunga, maratetera mũbango ũyũ makiugaga atĩa, na mangĩendekithia gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere atĩa nĩgetha kĩgĩna gĩkĩ gĩtige gũkorwo nĩ kĩrorĩrio ciũria mahinda kwa mahinda? Gĩkunga. Gathoni, nĩ thengio mũno. Nĩma twĩna atongoria arĩa marenda kwaria na ũmũthĩ njugire wa mũhaka nĩ akĩragĩrio, koguo ndĩ mũhaka-inĩ wa Kiambu na gũkũ Ndagurĩti ya mũhuro, kũrĩa ũmũthĩ aciari, arutani o ũndũ ũmwe na arutwo, toguo ũrona haha, manyitanĩire nĩguo kũhingũra kĩrathi kĩrĩ o hau kĩrĩa gĩakĩtwo na kĩgĩna kĩa NGCDF. Na gũkũ Ndagurĩti nĩ kũmwe kũrĩa aciari tũkĩaria nao marauga mbeca cia CDF nĩ macionete wega mũno, tondũ aingĩ nĩ arĩa matararĩ na irathi. Na kũringana na mwarimũ, makauga angĩkorwo CDF ndĩrarĩ ho, nĩ atĩ aciari mangĩetirwo nĩguo meke harambĩ make thukuru icio. No ndĩna ũmwe ũrũgamĩrĩire aciari haha, ta njĩra atĩrĩ, nyambie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre atĩrĩrĩ, CDF, korwo we nĩ ũgũthiĩ public participation mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũkuga atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Zaida, ni ndĩ mũciari gũkũ tena ndĩna ciana na ndĩna ciana gũkũ, na niĩ represent aciari othe ma Kinyanjui Road Primary School, na nĩ tũkenetio mũno nĩ cukuru nĩ gwakĩrwo cukuru na NGCDF, na tũrauga ona tũgĩthiĩ public participation nĩ tũrauga ĩthiĩ na mbere kũruta wĩra, tondũ twĩna gĩkeno. Ciana ciarĩ nyingĩ kirathi, no thaa ici mena kĩrĩa space, very ample space, na mena gĩkeno. Ona ũngĩũria aciari angĩ arĩa me thutha wakwa rĩ, nĩ marakenera mũno NGCDF. Thank you, thank you. Ndĩrenda kwaria na mwarimũ nĩguo ndĩmũrie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Nĩ kũrĩ na NGCD, nĩ kũrĩ na irathi, nĩ kũrĩ na basarĩ. Labda tu NGCDF imekusaidia namna gani? NGCDF imetusaidia sana. Shule yetu iko na watoto wengi na tumejengewa madarasa, na wazazi wameshukuru sana na wamesema NGCDF iendelee kwa sababu inafanya kazi nzuri kwa shule. Ingekuwa ni wazazi wanajenga, tungekaa sana, tungechukua muda kabla tupate jengo la aina hii tuko nayo leo. Asante. Arĩa rĩu makuĩte mbũri ta tha nĩ ambunge arĩa marauga no nginyagia gĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF kĩgathĩkwo watho-inĩ wa bũrũri kana gatiba-inĩ ya bũrũri. Ndĩna mũmbunge wa gũkũ etagwo John Kiari kana KJ. Nĩkĩ kĩratũma muone kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩbatiĩ kũgathĩkwo watho-inĩ? Kĩrenda kĩrutithio wĩra ũrĩkũ? Mũrenda gwĩkwo atĩa? Wa mbere nĩ tuge atĩ NGCDF ti kĩgĩna kĩa mũjumbe, nĩ kĩgĩna kĩa constituency, na ona kaingĩ andũ nĩ mahĩtiagio, kaigua mũndũ akiuga atĩ ĩno nĩ fund devolved. No tũkĩaria ma ĩno no tũmĩtire a decentralized fund. Decentralized nĩ kuga nĩ fund ĩrakinya macinani, ĩgakinyia indo iria ciumĩte kũrĩa thirikari-inĩ igakinya macinani. Na kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga you shall know them by their fruits. Ithuĩ twĩ gũkũ Dagoretti South nĩ tũroraga tũkeyũria kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkoragwo kĩigana atĩa. Ũngĩrora percentage ya kĩgĩna kĩa NGCDF tangĩkorwo nĩ kaunti ya Nairobi gĩũkaga kĩndũ ta birioni 3 thĩinĩ wa mwaka. Birioni 3 icio ũngĩcera itũra nĩ ũkuona o constituency thĩinĩ wa Nairobi wĩra ũrĩa mbeca ici iraruta thĩinĩ wa itũra. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ cigana ithiaga kũrĩ county? Tũgatara mathabu ma county tũkona Nairobi County nĩ thiaga ĩkaheo kĩgĩna gĩkinyĩrĩire o birioni 40, 40 billion. Na ũngĩthiũrũrũka gũkũ Dagoretti South constituency wethe mĩrandi ĩyo ya county ndũngĩmĩona, no mĩrandi ya NGCDF nĩ ũkũmĩona. Ũguo ti atĩ nĩ ndereti ya mũjumbe, ĩno nĩ ndereti ya kĩgĩna kĩrĩa kĩrakinyĩra mũjumbe, kĩrakinyĩra mwananchi kũrĩa macinani, tondũ nĩ ũrona NGCDF kũrutithia wĩra. NGCDF ona ndĩkoragwo na maobici maingĩ. NGCDF ĩkoragwo na obici ĩmwe national, na obici ĩyo nĩyo ĩtigagĩrĩra atĩ mĩrandi yothe thĩinĩ wa Kenya nĩ yathiĩ na mbere. Ũngĩringithania na mbeca iria ithiaga county, nĩ ũrathiĩ ũgakora county yoete mbeca ciothe iria ĩhetwo ĩgacihũthĩra na recurrent, atĩ gũtirĩ na mbeca ona ndururu ĩrahũthĩrwo thĩinĩ wa development. Nĩkĩo tũroiga harĩ igĩna iria itwarĩtwo macinani tũtionete kĩgĩna kĩrutithĩtio wĩra ta gĩkĩ kĩa NGCDF. Ũguo kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na mheshimiwa o kĩambĩrĩria Senator Njoe akĩanjĩrĩria NGCDF, kĩoneki kĩu kĩrĩ oho na nĩ tuonete matunda ma NGCDF. Kĩũria kĩrĩa kĩreyũrio nĩ eroreri ingĩ nĩ rĩrĩ, nĩkĩ gũgũcenjia wona kĩgĩna gĩkĩ kĩagathĩkwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri? Tondũ kũroneka nĩkĩo tũreka public participation nĩguo tuge okorwo nĩ gĩkwenda rĩ, na inyuĩ mbunge mũgĩkĩre thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Nĩkĩ gĩgũcenjia? Nĩ maũndũ marĩkũ mekuoneka mena ũtiganu? Nĩ atĩa hihi gũgũthiĩ na mbere? Wa mbere, kĩngĩingĩra thĩinĩ wa katiba nĩ tweheria ngahĩha ĩrĩa ĩkoretwo ho ya kũũria watho ũyũ ũkoretwo ũrũgamĩte kũ, tondũ ũndũ wĩ thĩinĩ wa katiba nĩ kuga nĩ ũndũ Akenya mena bata naguo na marenda kuona. Akenya nĩ monete wega wa NGCDF na mekũrĩkia kuona wega wa NGCDF. Ikinya rĩu rĩngĩ twagĩrĩirwo gũkinyũkia nĩ gũtigĩrĩra nĩ twamĩgathĩka thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo katiba-inĩ. No rũgendo rũraihu rwa kĩgĩna gĩkĩ, ũngĩririkana kĩgĩna gĩkĩ gĩkĩanjia andũ matiamenyaga atĩ indo no ciũke kũrĩ constituency. Ihinda rĩu kwarĩ na thĩna mũnene mũno wa maendeleo thĩinĩ wa constituency, tondũ rĩmwe nĩ wathiaga ũgakora indo icio cia thirikari itirakinya matũra-inĩ. No harĩa tũkinyĩte ta bũrũri, tondũ nĩ tuonete wega wa NGCDF, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria nĩ ndereti ĩrĩkũ ĩngĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtwara harĩa kabere. Ta twĩyũrie, angĩkorwo ici cia county itirakinya macinani rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũthondeke ward development fund ĩrĩa yagĩrĩirwo gũka o thĩinĩ wa wodi o wodi, tondũ o ũrĩa indo iraikũrũkĩrio noguo irakinyĩra mwananchi. Nĩ thank you mũno nĩ gũtandamũra maingĩ megiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF. Na rĩu nĩ atĩ igoti nĩrĩo rĩratuĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ gũgĩkinyĩria nĩ mũthia wa mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte gĩkorwo gĩkĩninwo, na nĩkĩo mbunge rĩu ĩcokete kuo kwaranĩria na mũingĩ gũtigĩrĩra atĩ o nĩ maruta woni wao nĩguo angĩkorwo nĩ megwĩtĩkĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩthiĩ na mbere rĩu kĩgathĩkwo kĩwatho, na koguo kuga andũ aingĩ nĩ megũteithĩka matũũra-inĩ kũringana na ũrĩa marathiĩ na mbere magĩtaragĩria. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga kwa ihinda rĩrĩ, Gathoni, nĩ kuga atĩ rĩu reke tũthiĩ tũhingũre kĩrathi kĩrĩa na tũthiĩ na mbere tũgĩthikagĩrĩria mawoni ma mũingĩ megiĩ kĩgĩna gĩkĩ. Gathoni, ĩkorwo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ, nĩ ũyũ gũkũ Ndagurĩti. Thengio mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ gũtũmathĩra na kũhungura matũra-inĩ matiganĩte nĩgetha ũteithĩrĩrie gũcangĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho mũroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku, no wakamũira tũcokete gũkũ thĩinĩ wa studio, reke twambe tũikĩrie o hanini, nĩ tũracokereria. The moment you've all been waiting for.